Aingĩ rĩrĩa mũrimũ wa kansa ya nyondo wagwetwo, arũme aingĩ meciragia nĩ mũrimũ ũrwaragwo no atumia tu, no ũhoro wa ma nĩ atĩ mũrimũ nĩ ũranyita na kũhatĩrĩria arũme aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. We need to raise awareness among the people, and remember breast cancer does not only affect women, it also affects men. So we raise this awareness so that they can come in for examination, so that we can catch up this early. That is a strategy that will reduce the burden of the deaths from this disease. Thibitari-inĩ mũnene wa KU kũratuĩka namba ya arũme arĩa manyitĩkana na mũrimũ ũyũ nĩ ongererekete nginyagia gĩcunjĩ gĩa 5%, namba ĩrĩa ĩrĩ igũrũ makĩria ũkĩringithania na gĩthimi gĩa bũrũri, kũrĩa no gĩcunjĩ kĩa 1% kĩa arũme makoragwo na mũrimũ ũcio. So compared to the total breast cancer incidence and prevalence, it is 1%. It is an extremely rare, but here at KTRH we are seeing it is a little bit high. We don't know whether it's because of many referrals we are getting from the other institutions. It is reaching up to 5%. Kũratuĩka namba ya arũme arĩa mena mũrimũ ũcio ya gũkorwo ĩrĩ nene makĩria, amwe arũme aingĩ matũraga na thoni na gwĩtigĩra ithimi cia mũrimũ ũcio, na kũringana na arigitani, aingĩ mateng'eraga thibitari-inĩ rĩrĩa mũrimũ ũcio wamatindĩkĩrĩria. One of the things that is being emphasized today in this symposium and will be emphasized across all our activities during the month is early screening and diagnosis. Most of our patients die because they come late. They come late and they cannot be able to benefit even from the innovative treatments that are available. Kansa ya nyondo gatagatĩ ka arũme nĩ ĩrigitĩkaga makĩria ĩngĩoneka tene, na kaingĩ mũrimũ ũyũ gatagatĩ ka arũme ũgiritanagio na ũnyui wa thigara na ũrebi mũkĩrũku. Hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa thikũ 3 kĩa ũrigitania mũrimũ ũyũ thibitari-inĩ mũnene wa KU, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitari ndagĩtarĩ Zainab Gura augĩte nĩ gũteithia ataaramu gũcenjania meciria na kũnorana makĩria ciĩgiĩ tekinoronjĩ njerũ iria ciumĩrĩtie mũrigitĩre-inĩ wa mũrimũ ũyũ. And that will help us to be able to pick up the diagnosis very early and be able to institute the treatment so that they can respond. Gura ugĩte andũ aingĩ makoretwo magĩkua nĩ kwĩyumĩria marĩa cerere, no na gũtuĩka ũrigitani wa kansa nĩ ũrarũgamĩrĩrwo nĩ SHA, thibitari ũyũ ũkoretwo ũgĩthima na hatarĩ marĩhi rĩrĩa Kenya manyitanĩire na thĩ gũkũngũĩra mweri wa gũtheremia ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Once the disease advances, when the patient come late, then the cost of treatment become expensive. This is where we are seeing a lot of patients crying, but still we have most of this cost being covered by SHA. I know this can be made better by enhancing the scheme, and I'm sure the government is already looking at it. They have already convened a committee looking at it, so we hope in the future they will not need to pay anything out of their pocket. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.